Mĩario ĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki ĩrĩa ĩrauma tũnua-inĩ twa atongoria na ateti no ĩthiĩte na mbere gũkũmithio. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho PVK onayo nĩ yumĩrĩtie kũmenereria mĩario ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ya kwaganĩra gĩtĩo na ĩracora mbica njũru kũrĩ ciana na andũ agima gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũkoria atongoria aitũ marumana-rĩ, nacio ciana citũ-rĩ igũkorwo itariĩ atĩa? Na no tũrahoya kũgĩe na ũigĩrĩrĩku onaguo wa watho kũrĩ andũ othe. Woka Gen Z, okorwo nĩ mũndũ mũnini aria ũhoro ũkoniĩ thirikari kana arehe ũndũ mĩario ĩtarĩ mĩega, tũkona ũcio nĩ aguthũkĩrwo nĩ anyitwo. No atongoria matua kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩhũrithania bũrũri na mĩario ya irumano na mĩario ĩtarĩ mĩega, acio matirorio. Tugakĩũria bũrũri ũyũ tũrorete nakũ? Na kwa hivyo ikiwa viongozi watachukua mkondo wamechukua ile ya body shaming na kuongea maneno ambayo nasema ni matope, hiyo haionyeshi tabia mzuri kwa Wakenya kwa jumla, na hasa the young generation, hasa watoto wetu. Maugĩte marĩ ta makanitha no megũthiĩ na mbere kunanĩra njũng'wa na atongoria aya, magĩkũmithagia ndeto ĩno ĩndĩ matigwĩtĩkĩria kũmahe mweke wa kũrumanĩra kĩgongona-inĩ. Na tũkoria kono kũhoteke makĩria ofici nene ya mũtongoria wa bũrũri ũyũ ĩhorerie marakara na ĩkorwo nĩyo ya kũiguithania bũrũri, no tũigue tũkenete ta kanitha. Wacha tuuze sera zetu, ambia Wakenya kile ungependa kuwafanyia, yani uza sera, tuache kuuza matusi. Leaders come, we have to honor them, and that's why we give them opportunity to speak, but we avoid politics. We are Pentecostal Voice of Kenya Session. We don't allow politics in our churches. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ moete mweke kũmenereria thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra kumana na mĩiyũro ĩrĩa yũragĩte andũ aingĩ, makiuga ũũ nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩka ĩndĩ gũtirĩ na wendi mwega kuma kũrĩ thirikari wa gwĩka ũguo. Mbeca nĩ iheanĩtwo, mbeca cia disaster ikoragwo ciĩkuo, no andũ arĩa makoragwo makĩrũgamĩrĩra mbeca ici-rĩ nĩ tũrigagwo mekaga atĩa? Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ makoragwo merĩtwo kabere, meteorological department ĩgakorwo nĩ ĩtangathĩte kabere na ĩkaheana ndũmĩrĩri ũrĩa kũngĩkorwo kũhana, no mĩbango ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩigwo nĩguo kũrigĩrĩria mogwati ta maya ĩgakorwo ndĩronekaga. Riboti o ta ĩno ĩkĩrekererio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya thikabu wa kanitha gatoreki, mũthikabu mũnene Morris Mũhatia wa diocese nene ya Kisumu, kũrĩa onake orĩtie atongoria kunĩra kanua ithĩgĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.